Good, thank you muno githi na mbere na kwirorera Inoro TV. Ni twakorwo twarikia kumuramura magatheti tuna Njoroge wa Githĩnji na riu ni hinda riega ria kugia na ndereti haria hothe uri thiini wa Jamhuri ona nja wa Jamhuri. Karibu sana ndereti-ini ino ya rucini rwa muthi muthenya wa Jumatatu kana mwambiririo tukiaria uhoro wigie bururi na kanitha. Ndeto icio kama gwa kang'etheno arimo guciaria citherane wega atari na mugeni utaukirwo ni maundu macio, mundu we maundu ma kanitha na mundu we maundu ma bururi. Ona mwiroreri utegutuma ciuria kana mawoni, ndeto yo no edituhire no mawoni maku na ciuria ciaku no itume ndereti ria tukorwo twi nayo rucini ruru ikorwo ihutha kana ihuthire. Na ino ni ndereti ya bata muno rucini rwega tukiaria amu ni turaiguire hari na maundu meho marenda kana meciria meho marecirio ma uria bururi uguikarania na kanitha kana ma uria kanitha eguikarania na bururi. Ndeto ici njethete mundu taukirwo nicio muno ngakorana na Bishop Gasha wa Njiriri ngamanya uyu ni muthuri utaukirwo ni maundu ma bururi na maundu ma kanitha. Bishop Gasha wa Njiriri ni wa kanitha ugwitwo Steward Revival Pentecostal Church na oho niwe mutongoria wa ngwataniro nene ya makanitha etago FEICCK. Reke atwire ngwataniro yo niriko tuna keroshine thiini wa studio na ciuria ciaku na maoni ni cia bata muno kwetukira namba itu ya SMS ira ni 22488. We uri thiini wa Jamhuri ona wewe nja Jamhuri geithe kana karibu sana ndereti-ini ino ya rucini. Bishop Gasha wa Njiriri kuma Steward Revival Pentecostal Church geithe ka rucini na karibu sana Inoro TV. Thank you muno, nindakena muno na nindakugeithia rucini. Yageitheka. Ndi mwega mwathani anjikite wega na kandathima. Na ningwenda kugeithia mwiroreri witu wa Inoro TV. Iwe njitagwo Bishop Gasha wa Njiriri ndungataga na makanitha ma Steward. Na undu umwe ndi chairman wa umbrella body itagwo Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya. Ndi chairman. Ndoka na ngeithi cia kanitha. Turatindire kanitha ira na andu aria ndongoragia ha umbrella body bishop maingi muno tuthiururukite county ciothe cia Kenya gutire handu tutari. Na nindakena ni kamweke gaka ndikuga ni nie njui gukira andu aria angi no ria ndona kamweke gaka ni njokagia ngatho muno na ngakena niwe na Inoro ni nie ndaro wa mbere guku uguo riria mwari kana Inoro koragwo ndi hau tondu ni ndaro wa mbere kuhunjia guku. Asante, karibu sana na ni tukenaga niwe riria ugoka ciugo ciaku ni citwakaga muno. Riu muthenya ira murahunjirie mahunjio mariko ni horo ri kurari kanitha-ini muno muthenya wa muthenya wa ira wa mbere mundu kuingira level ya bishop riria Jesu aheanire iheo ni kuri tumitaga fivefold ministry na twari uhoro wa fivefold ministry o mundu ni ahetwo kiheo giake wikora ni kuri mwarimu ni kuri murutani ni kuri munabii no andu matire mahota gutaukirwa wabici uria ihana no menye ihinda riri tirio riri aria tene uguo na riri waigwa he munabii uraruta unabii andu makageria guthuthuria ni unabii wa muthemba uriku no menye ihinda riri turi ni ihinda ria Roho Mutheru riri na munabii tondu matire mamenya arahuragwo rita rimwe ni Ngai akaheana andu miriri and tugaga a prophet emerges during the time of crisis okagira akaheana andu miriri no riu thiku ici ni o mundu wothe kwario mundu wothe tukira akoyana andu miriri bethe akahe mundu rauga agathinira thira something ni gukoretwo uguo na twiragwo tukageria wona ndona ingiro cio ti wa Ngai no Ngai aragia na confirm uguo niguo Ngai arutaga niguo thank you Bishop Gasha wa Njiriri na gorie ri ndigukuona State House na muna President William Ruto na mohoro macio ngimathoma muthenya ucio ni ndathomire mohoro tukimakora ngatheti-ini
na tugikuona we we nyumba iyo wacoka waingĩrĩrwo watonyererwo erwo tareke twanjia hau tatwĩre Bishop Gachawajirire thengio muno State House visit riu wa mbere njuge nĩ tũrĩ na gwa cibũ, nĩ kũrĩ na kwa DV na kwa DO, na nĩ kũrĩ na State House. Icio nĩ wabici citũ. Ũguo ona gwa cibũ ĩkoragwo yandĩkĩtwo atĩa? Office of the President. Ũguo na wathiĩ gwa cibũ wathiĩ kwao wa president. Ũguo niĩ ndithiĩte gwa president gwake mũciĩ. Ũthiĩte wabici. Thiĩte wabici itũ. Na ti rĩmwe, na ti merĩ, na ti matatũ, ona rũciũ, ona oke, no thiĩ kuo. Tondũ nĩ wabici itũ. Na nĩ ithuĩ tũmũthurĩte na tũkamũiga wabici ĩrĩkũ? Wabici ĩrĩa. Wa mbere niĩ ndĩ mũhunjia na niĩ ndirĩ mũteti. Na nĩ ndaigua he kĩũria werwo ũnjũrie nĩ Njoroge. Nĩ gĩgũka. Njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndongoragia umbrella body, na umbrella body no ndongoragia tũthiĩte tũharaganĩte Kenya ĩno yothe. Na rĩrĩa ũgũtuona State House, na nĩ ngwenda gũtheria haha nĩgetha andũ mamenye ahunjia nĩ a mĩthemba mĩingĩ. Niĩ heane karũgano gakwa o kanini mũno njuge gwitũ mũciĩ baba witũ nĩ aheanĩte kanitha wĩtagwo AIPCA Njiriri Church. My mother nĩ aheanĩte kanitha wĩtagwo Full Gospel Churches of Kenya, akaheana ĩka ĩmwe Naivasha. Haha njakĩte kanitha wa steward nĩ niĩ ndakire ngĩruta broti ngĩongererwo nĩ my mother, na niĩ ũgai wakwa ngĩtharia nyũmba cia ũkombora ngĩaka kanitha ĩkĩrĩka, na ndi mũndũ ndetirie ona 10 ngĩkĩra indo ciothe andũ maingĩre mathome. Ũguo rĩrĩa ũraigua mũndũ akiuga mũndũ ekũgĩrĩte bahasha, mũndũ nĩ ũrigagwo nĩkĩ gĩkĩ ingĩkorwo ngĩgĩra niĩ ndĩ mũrathime, niĩ ndĩ mũndũ wa gũthiĩ kũgĩra bahasha. Na rĩrĩa tũthiĩte kũrĩa rĩ, tuthiaga kũhe mũtongoria wa bũrũri mohoro mothe. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ kuo korwo no mũhote kũrũmĩrĩra, tondũ ũrĩa andũ a media mekaga macaragia kaũndũ, macaragia news, no twist kaũndũ ũguo na karehe kĩũndũ kĩnene mũno, repercussion nene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Wa mbere mũtongoria wĩho nĩ ithuĩ twamũthurire. Ndĩrĩ ũmwe na hau hatirĩ na apology. No ũndũ ũrĩa ũngĩ, rĩrĩa tũthiĩte kũu nĩ tũmũheaga maũndũ maingĩ. Ta wona hĩndĩ ĩyo kĩhunjio gĩakwa to niĩ ndahunjirie, ndaragia ũhoro wa Mika 4, ngaria ũhoro wa ũrĩa ũngĩruta athĩni harĩa ũmatware harĩa igũrũ. Na ndeto ĩrĩa yarehire thĩna rĩ, tondũ ona rĩu no ũkĩrĩ andũ makũnjĩraga ũhoro wa Antichrist. Nĩ ngwenda gũkũria Antichrist na gĩthweri nĩkĩ? Ni Antichrist ni mtu anayechukia Yesu? Hapana, mpinga Kristo. Mpinga Kristo. Mpinga Kristo. Anti kupinga Kristo. Mpinga Kristo. Mpinga Kristo. Na gĩkũyũ gĩkĩ tũraria. Mũregani. Mumena Kristo. Mumena Kristo. Mũndũ kũmena Jesu. Mumena Kristo. Kĩũria kĩngĩ ngwenda gũkũria, kanitha nĩ waũ? Kanitha nĩ wa Kristo. Good. Kanitha nĩ wa Kristo. Na no augire nĩ ngaka kanitha wakwa igũrũ rĩa gĩtina kĩrũmu gĩatũmwo na anabii. Jesu arĩ ihiga rĩa inene rĩa koine. Kũrĩa State House niĩ ndĩ mũthii, na nĩ kũrĩ kĩgongona gĩkũ, nĩ kũrĩ kanitha wa mabati. Na nĩ tũturagwo ũrĩa ũraigua mũndũ akĩaria ũrĩa gũtarĩ. Wa mbere media, tondũ maita maingĩ tiga ĩno Royal Media itara control nĩ ateti, media ici ingĩ controlagwo nĩ ateti. Ona ici imwe mũramũra haha, imwe nĩ cia ateti. Ũguo mũndũ no ekĩre ũrĩa ekwenda, na nĩkĩo ũrona hakandĩkwo atĩ hena kanitha ũrakwo State House wa 1.2 billion. Macio nĩ maheni, gũtirĩ kĩruta kĩu. Kwĩna kanitha ũrakwo wa andũ 8,000, macio nĩ maheni. Kanitha ũrĩa ũrakwo State House nĩ wa andũ 200, 300, na nĩ aruti a wĩra arĩa me State House. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na nĩ tũrĩ na chaplain wa State House, na etagwo Bernard Guyu kuma tene, na nĩ Mũembu, nĩ Mũjeshi, nĩwe ũtũrĩte chaplain wa State House. Na kĩgongona rĩ, ũngĩrora history ya magongona na thamaki arĩa manoka rĩ, ona twambio tũthurĩte President Ruto, arĩkia kũingĩra nĩ atwĩrire tũhoe
ingirai kuu guothe muhoe na muthiome tugithiururuka kuu guothe tugithiomaga tukihoya to nionaga he kindu gitari kiega kuu. Wa mbere muthamaki wothe arikia kuingira ni ngwenda mukristiano wothe niona ni ahunjia ndaragiria to nio maravinga tondu hindi uravinga kigongona ni Kristo uravinga na kigongona ni gia Kristo. Ungithie Embu he Ithiramu marathire igoti-ini metikirio make kigongona kiao kuria State House, no muithiramu ndangitetera kigongona kia mukristiano no a kristiano tondu kwina roho wikuo bita taru ungicoka thini wa record cianyu ndeto no ngoretwo ngeria throughout no to ndariria State House ni igagitamba wega muno ne waturuma angimatio Antichrist ni kuga atia Antichrist anga ni Illuminati ni Lucifer ni kuvingora vinga kigongona taru ri kwari kigongona giku kiari kia ya kanitha wa Anglican nio matwathaga no ngirora nyumba ya mutongoria wa Anglican hau na nikio raiguire Ole Sapit aria akoria ni turenda kumenya no bishop wa kuria na ningi gicokia ngiuga atiriri kuu ni kwaria uru ni kwariria mutongoria wa bururi uru amuria we niwe bishop waku president agituika bishop wake wa State House to kwina chaplain waku na tuma kuuri ni tuthomaga history ugo iyo ni history ukaigua mutongoria uria wari kuwa mbere ri ni ugaga kwina iundu ciikuria iragiria kome kwa iguaga tari ciora iragamba akauga arenda guthii akainuka athii gukoma gwake mucii tuoka president uyu witu turari nake ri president Uhuru ri onake ni ari witikio wake no Catholic na bado ni atite hena athuri aitu ni ababa na ni amaheire kamagana meri kuria kirima-ini makihanda kigongona kuu ugu kiu ni kigongona kirima-ini kia Mount Kenya kamagana meri ya maheire mugunda makihanda na tutina thina no ugu to ni kigongona now riu uyo ingirari ni uga ni gwaka kanitha agerie ku improve kanitha uria wi kuria wa mabati na aria marauvinga ri ni a kristiano ni ahunjia maravinga kigongona rio ravinga kigongona wiu unapinga Kristo tondu kanitha no a Kristo uguo ni ndikoragwo na thina na mundu rambiriria kigongona ingikorwo rambia kigongona o wira uria taru ni John ni muruto etagwo John magikora mwathani makimwira atiriri ni twakora mundu raruta daimono na ritwa riaku na twamukania Jesu amerie tigai kumukania aiko ni witu ri ucio tiganai nake riu ri aiko kigongona giki kirambarario ni undu wa mwathani ri twarwa na kio niki unapinga Kristo tondu kigongona ni gia Kristo wewe ni mpinga Kristo waingira thini wa thamaki aria mari mbere guti mundu tari kigongona giake ni kuri mambatagiria magongona kundu gutugiru makaruta sacrifice ginya kuraga ciana ciao ni kuri angi ona Jeroboamu kigongona akambatiria kigongona kiari Betheli na magacina ufumba kuu na ngai cietagwo Ashera na idols magasurota sacrifice ciari cia mithemba mingi o muthamaki ni ari na kigongona giake ari izaga riu nake ambararia kigongona kia mwathani tukambia kurwa nake na ni honda uga atirita mutongoria wa kanitha tondu thini wa constitution itu rauga ni tugu treat all religions equally no uguo tiguo kuri thini wa bururi witu wa Kenya tondu ni uguthi ugakora kwa jesi kwina kanitha ya Catholic ku kwina muithiramu ku Anglican ni makite ku na tutiroaga nao uguo ri ona ithu ni tugitikirio na ithu twambiriria gwaka ku na tutirarwa no riu ri nio enyewe nio mararwa na kigongona giki riu o mundu oka ni ake giake tungigathura muithiramu oko ni agathurwo ri agaka muthigiti State House we ni uronire kanitha yo rindi urari State House ni kanitha ya 1.2 billion era nothing like that ni ona ona andu ngiri 8 ungiakira ku utangikiingira acio ni arutia wira ku reke itutwike realistic ni arutia wira ku ni ona ni njui hari eri ni o ku thini wa nyumba iria kogo ti kiundu atire gutire kindu ta kiu tuturaga ku tuhoyaga na ni tuwe gutire kindu ta kiu haya good riu ri
nĩ Ngai waugire mũtongoria wothe mũthamaki agakona agiaka kĩgongona agakona kĩgongona kana nĩ wĩtĩkio wa mũndũ nĩ wĩtĩkio wa mũndũ nĩ wĩtĩkio wa mũndũ o mũndũ na wĩtĩkio wake rĩu guoka divorce pale mwathura divorce badakambararia geke ona gwaku ina kĩgongona ona gwakwa nĩ ndĩ kĩgongona gĩtagwo family altar harĩa hoyagira hamwe na family yako o mũndũ na wĩtĩkio wake ũguo nake to nĩwe wĩhorĩ guoko ngiri nĩ hagaka gĩake anjĩrie gĩkĩ nĩ gwakanie gĩkĩ rĩa gwaka nĩ improve ĩrĩa ya mabati ũrĩa ũgoka rĩ nĩ atharie ekĩre kĩrĩa kwenda rĩu Bishop Gacaũ Njĩrĩrĩ kuma Steward Revival Pentecostal Church nĩ ũhũrĩtwo mũno mĩtandao-inĩ ũndũ ũcio ũkuĩte atĩa ngoro yaku ĩtariĩ atĩa ngoro yakwa nĩ njega na wa mbere niĩ ndikoragwo na thĩna tondu ni wa mbere ndahunjirie kanitha wa AIPCA miaka 26 years na riu kanitha wa Stewards riu ndi miaka 15 iyo akiri miaka ki 41 nota riu ndarerirwo ni Archbishop witagwo Gaitho ndimugwetaga muno na ndiaga kumugwetha to muthuri ucio ni anderire riu ndikigereire mbara-ini nĩ njũrĩa mbara ihana rĩu niĩ ona ũngĩtinda ũkĩnjikĩria ndoro na ũngĩtinda ũgĩka atĩa to Jesũ augire gũkũ thĩ nĩ mũrĩcemanagia na mathĩna maingĩ mũno magerio nĩ maingĩ macemanagia na andũ arĩa athingu no Ngai nĩ amarutaga thĩinĩ wa magerio-inĩ macio ũguo niĩ ona nditindaga ngĩthoma nĩ kwĩrwo njĩragwo atĩ tau kũgweta ũguo rĩ ta rĩu ndĩrahe kaũndũ kangĩ ndagwetire ngĩgweta ũhoro wa nĩ tũrarĩ na mathiko ma sister ya mũtumia wakwa arĩ na cancer igathi igakinya nginya level 4 na turari na bill ya 600,000 na nirarihirwo ni SHA riu ri mundu aragia kuringana na uri oi na aria ndongoragia ngaigua ni mateithitio riu kugweta oguo ri iyo ni bare ngi ikwendo ngwete oguo naguo thengi tatuhe thiri ya riri Bishop Gacaũ Njĩrĩrĩ kari gaturiaga tondu agiko uhunjitie miaka 41 tukiwa kejire kujia ma 20s na uria turakuona hana riu wa mbere ni wega wa Ngai fanene muno wa mbere ni wega wa Ngai ukanjigana na uhoro wa gutungata Ngai na kuhunjia witigirite Ngai oguo tu utire undu ungi wega wa Ngai ukanyingihira muno na njuge bururi uyu ni witu na bururi uyu gutire kundu kungi turathi na hekigo kingi ndagwetire na ikirehe thina uhoro wa coalition ya bitter people coalition ino ithondekagwo ni taru tawe ukorwo murakaru haha warakara ukageria kurikurutia andu angi bitter mukanyitana mugathondeka gikundi kia andu arakaru tugacera hamwe mukago na nigwenda kwira andu a bururi witu tondu ni wa mbere ona ndi mutungatiri ndaciaritwo ni muteti bathari muteti Nairobi ino miaka ya Kenyatta na njuge andu aya ateti ni amwe othe ni amwe na wa mbere niona kanitha ndahingũrirwo ni President Ruto na ni athomete kanitha wa Steward maita ma gukinya 5 ona ingĩmũhũrĩra thimũ yakwa nĩoyaga ũguo ndikonidi gwĩta media ndĩmũ address ndĩmwĩrĩra ndĩrenda no nĩ tũthiaga tũgaikara thĩ tũkamũcauri tũrĩ mabishofu gĩthĩnji nĩ ekũrĩtie ahunjia arĩa marĩ kuo tene mathire kũ twĩkuo na nĩ twaragia no ihinda rĩrĩ tũrĩ tita rĩrĩa rĩa hĩndĩ ĩrĩa tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ kĩama kĩmwe na kwarĩ TV ĩmwe ũguo nĩ mangĩaiguĩkire ũguo no ũkorwo he mũndũ ũthikagĩrĩria Inoro na kwĩ ũngĩ ũthikagĩrĩria kũngĩ kwĩ mũndũ wĩ social media nĩ kũrĩ ũtarĩ social media ũguo rĩ nĩ twaragia ona tũgathiĩ kwĩ mũtongoria wa bũrũri tũkamwĩra mũnene haha hena thĩna wena corruption kwĩna kĩ andũ nĩ marĩraga nĩ ũndũ wa NHIF tũkamũria kĩũria corruption na agatucokeria wega haya good tugioka hau ari kiuria kiu Njoroge wa Gĩthĩnji atigire uria kia accountability uria kanitha ngĩtindĩkana na thirikari nĩgetha thirikari ĩtigĩrĩre atĩ nĩ eka maũndũ marĩ na ũigĩrĩrĩki 2022 kanitha yarĩ na President William Ruto igana kwa igana haha kwa haha na leo ka kanitha ma ta gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ
agautie sande atiraga no wacokire gugithi uria gugithiete ndire na maumirira ma utuiri uria wikitwo nigetha tukimenya kana kanitha mari hamwe kana matiri hamwe uthuthuri ucio no ndirawika no kanitha ni mwiriraga thengio muno tutiiriraga na haha he handu Paulo aragia gakinya handu akauga na hati ti mwathani ni nie ndiraria ona tukirutaga ona biri wa mbere ngucokie thutha twari na candidate igana twari na andu ana tondu twari na President Ruto Prime Minister Raila Reverend Mwaure Waihige na Wajakoya na mundu ugitwa Wajakoya riu ri Wajakoya ri ha ndirauga ona tweherie uhoro wa una vika tweherie ki Wajakoya agituhe uhoro wa bangi na hiti ucio tugika atia ucio wambe ukanje Wajakoya akiregwo ucio kanje x riu haona eheria mwathani ageturehera bangi ogwo nie na Kristiano na aria angi tukiamba tuwika atia mukirega Wajakoya na bangi ciake Waihige ni mwega Waihige ni Mwaure ona ni murata wakwa no wathima ri weka mathabu ri kura ciake itingika atia kiako igana itingigana ni ukorora wona itingigana no ni mwega uka tugitigwo na andu eri Raila na President Ruto Raila ri no igwa ni ndongoragia indigenous Christian churches okari augire kanitha ici nini ciothe ni kwamba kunina akiambiriria kurwa na kanitha iyo yari bare mwe ya muninire nikyo wonire nake President Ruto agisupport ki kanitha nikyo twarugamira nake na tutanathie muno ni ngwenda gukwira hena regulation bill tukario nitugukeo uguo ria twekire mathabu maya mothe ri twatigirwo na President William Ruto uguo tutiiriraga acha niwe twathurire na niwe wiho wa murora ri ni areka maria amwiriire ejiraine ereri-ini ya uria augite maundu marera nagira ri oka kanitha-ini kwanyu ri gwaku kuria Steward Revival Pentecostal Church okite maita matano maundu marera nagira twarie ma Bishop Gachari president ni arahingia ni areka maundu macio wa mbere gutire mundu igana andu ngituika igana ona yo muhunjia ndungituika nduri igana nduri 100% no ni araruta wira no ugo niguo andu aingi matendaga kuigua wira ni araruta ungerora wone ona affordable houses no horo wa ayuthi mawira ni marona mawira arimu ni mandikitwo macio ni turona uguo wira ni araruta na riu tukamujaji githurano gia kinyari niguo tukamuigirira haha tumwire oka watulio na nona wikite atia atuonie wega uria ekite no wira no riu twambiriirie kumuhura ataninite mweri umwe handu tumuhe ihinda na njugaga giki gikarakari andu aingi gamera atiriri no mwaka twathikire mundu wothe wi thiini wa wathani thiini wa ibuku ria Aroma 13 kamuhari ka 7 ati all authorities ni kuma kwi Ngai authority othe mundu wothe na Ngai angenda gukweheria niwe wambararagia na niwe urehaga andu na no yaritie wathomo ona ngithoma kamwe 13 ungirora Romans 13 kamwe ka 7 okorwo ina Bible ni ukuona hawo ni rauga ginya kiria gia kurute urute ginya magoti maku ni kwiritwo urute magoti nigetha muhote kurutirwo wira ni thirikari 13:7 Aroma 13:7 ungirora ri ni ukuona uhoro ucio Aroma Romans 13:7 rauga atiriri winayo rutagirai andu othe kiria magirire magirirwo ni kumarutira angikorwo mutirutite magoti rutai magoti na angikorwo ni kuruta mbeca cia kurutithia wira wa bururi rutai na wandu aria kuheo gitio maheagei
na aria gwikirĩrwo mekagĩrĩre nigetha muhote kũrutĩrwo wĩra bũrũri ũyũ. Na nĩguo nĩma nĩndona nĩguo eroiga atĩ rutagĩrai andũ othe kĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũmarutĩra. Angĩkorwo mũtirutĩte magoti, rutai magoti. Na angĩkorwo nĩ kũruta mbeca cia o mũndũ, no nginya athĩkagĩre arĩa mathanaga. Nĩ gũkorwo gũtirĩ hinya wa gwathana tiga ũrĩa Ngai ahandĩte. Athani arĩa marĩ ho meho nĩ ũndũ wa Ngai. Wacoka wathoma thĩinĩ wa Proverb, thimo 21 kamũhari kemwe yugaga ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai. Ngoro ya mũthamaki guoko-inĩ kwa Ngai. Rĩu mũthamaki agĩrĩire kũhoerwo tondũ no anyitwo nĩ kĩũndũ, anyitwo nĩ meciria, wone bũrũri na waharagana. Ũguo twagĩrĩire kũmũhoera nĩgetha Ngai amũmenyere na amũhe ũũgĩ na acoke amũcaraũndi na andũ ogĩ, andũ ohĩgĩrĩru mekũhota kũmuonereria njĩra ĩrĩa. Thengio Bishop Gacaũ Njiriri, he ũndũ ũkugĩte hau kabere atĩ tũkarora gĩthurano gĩakinya. Gĩthurano gĩoka 2027. Yes. Ũguo nĩ kuga tha ici nĩ tene mũno kũmũrora na kũmũria ciũria rĩu tha ici nĩ siasa tũrathaka. No nĩ wega kũmũririkania, ona hatirĩ thĩna kũmũririkania. Nĩ wega ũikara ũkĩmwĩraga mũnene watwĩrĩire na inegene rĩmwe nĩ rĩteithagia. No nĩ twagĩrĩire kwĩmenyera tondũ kiugo nĩ kiugaga andũ arĩa metigĩrĩte Ngai tũtigathiĩ to an extreme gũthũkia biacara cia arĩa angĩ. Marakara maya maku wĩnamo rĩ, warakara wathũkia kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, ũrathũkĩria mũndũ ũcio ũngĩ nĩkĩ wĩna thĩna tawe. Mũndũ wathire agĩthũkũma na thĩna mũingĩ akĩoya rũni wamũthũkĩria wĩra wake nĩkĩ. Hĩndĩ ũrokĩra gũthiĩ tũraandamana tũgĩthũkagia indo cia andũ arĩa angĩ nĩkĩ. Nĩkĩo niĩ ndaugaga korwo no ũkĩhoteke rĩ, rĩu tondũ nĩ tũmuimĩte kahinda ga kũruta wĩra rĩ, ndaragia ta mũndũ, ndĩo na niĩ ndĩ mũndũ, no njarie ta mũndũ na no njarie ta mũhunjia. Ngakiuga atĩrĩ ndakĩheo mĩaka 7 ĩ, no nĩ kwaria ndaragia. Mĩaka 2 rĩ ĩgĩtuĩke nĩ ya maandamano ĩ, mĩaka 4 ĩkĩrutwo wĩra ĩ, wa mũico ũgĩkorwo wa gĩthurano. Gũtirĩ wĩra ũngĩ ũrutagwo nĩ kambĩini wa mũico. No rĩu rĩ tũrĩkagia gĩthurano tũkaingĩra kambĩini. Twanjĩtie kĩrĩa. Nĩgetha twĩke atĩ no hena ndagĩka nyingĩ ingĩkaira tũthiĩte kũhũmũka. Hĩndĩ ĩrĩa kanitha woneka ta wehumbĩra mũrĩngĩti ũmwe na thirikari, Gacaũ Njiriri Bishop, tondũ rĩrĩ mũrarĩcĩtwo mũronekire ta mwehumbĩra mũrĩngĩti ũmwe. Wambere reke ngũcokerie ngwĩre ti kwĩhumbĩra mũrĩngĩti na thirikari, nĩ kũmĩhoera na kũmũcaũri. Nĩkĩo ndakwĩra mũcoke rekondi-inĩ cianyu, nĩ gũkora ndiramũhunjĩria kũmwĩra mũthamaki rora athĩni arĩa methĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũtigĩte, rĩu tũtirutaga wĩra wa kũruta ndaimono, na nĩ njĩrĩte ahunjia nginya arĩa ndongoragia tũtigane na mawĩra maya ma gũtindaga kũruta ndaimono, nĩ tũhoere roho wa thĩna. Roho wa thĩna ĩyo nĩyo ndaimono ĩrĩa nene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Roho wa thĩna tugaga poverty is evil. It is evil. No ngĩrora ndaimono ona andũ arĩa matuĩkaga possessed, ũtangĩkora Bill Gates akĩrogota maratathi bara atĩ nĩ possessed, kana ta president kana itonga icio ũrona, ndaimono irĩaga thĩni nĩo matuĩkaga possessed. Korwo no tũhukie thĩna thĩinĩ wa bũrũri witũ, kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩhunjio gĩakwa, no kĩu gĩtia capture nĩ mũndũ. Kũringana nawe Bishop Gacaũ Njiriri, thĩna nĩ kĩ? Rĩu wambere thĩna rĩ, wambere thĩna ona nĩ kũrĩ wĩ meciria-inĩ, kũrĩ thĩna wĩ meciria-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩna thĩna njũĩ ona mũndũ ndanahunjĩria, ũgakora mũndũ ũyũ nĩ mũtongu no ararĩa mandathi na cai, mũndũ ũyũ ndangĩhumba no ena cio, kwĩ mũndũ ũtũraga ainaga thĩna no ena cio, no nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ. Na thĩna maita maingĩ rĩ, nĩ tũtigage rĩmwe na kũ-blame thirikari, thĩna rĩmwe nĩ ithuĩ twĩigagĩrĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩnengera mbia tha ici ũkore ndarĩ na ũndũ eka, ona Jesũ ndaneanire taranda, wakora kwĩ mũndũ waneirwo ũyũ akĩnewe ũyũ ũngĩ agĩthiĩ akiumbĩka, agĩthiĩ agĩthika, rĩrĩa mwene mũgũnda okire rĩ, amũrire niĩ ndonire wĩ mũndũ mũru, niĩ yakwa ngĩamba ngĩiga nĩgetha ngagũcokeria, no nĩ kũrĩ wonjorithagia. Ũguo no mũhaka ũkĩre o rũcinĩ ũkĩre ũtegũtinda ũkĩrora
kiria utinda ukirora ati thirikari irauga atia tondu problem itu tha ici turaria nawe kwina nakio gukora kambi mokirire tene mathie kunyitirira thingo cia kambi handu ukire uthie ugathukume ugacarie uria ungihota gwika no oyona ciringi 100 kana 50 ururie marigo barabara uthie ukionjorithagia niguo gukira utinde toro good hari na watho uyu urendekithio ni thirikari wigie kurora makanitha kana dini ni tondu wa uria kuratuka cikoretwo na irera njogomu na maundu maya muno moka Bishop Gachagua Njiri ni tondu wa kundu gwitagwo Shakahola ndetono ni jone ukumimenya wega muroiga ate mwita makanitha iguru rigie biru iyo wa mbere njuge ni ndi umwe waria moyo horo wa biru iyo yes na ona ni ndiratumire personally ni ndiratumire biru umire ni kuri na bill ya thirikari etagwo regulation bill 2024 na ni kuri regulation bill 2025 na wa mbere ino yathondekirwo ni Mutava Musyimi na ni kuri ngi irari ya mundu gwitwo Mugatana ria president yokire kwa kanitha stewards ni ndamwirire aririe Mugatana eherie bill iyo na no tukoretwo tukimwariria na ni kuri na wake nie kwariria president no ni kuri ange mathire igotini magithitanga Mutava Musyimi na bill iyo ni gwakinyire handu ne kieherio aicoka yuka kinyitana na ithu tugithondeka ino ya 2025 na ino ya 2025 ekuite umbrella body 24 turamita joint 24 joint umbrella body tunyitanite twi hamwe ni kuri ya 2024 iyo ya 2024 yatongoragio ni Mutava Musyimi na Mutava Musyimi ni turamwitaga tugithondeka ino itu na agoka tugaikara thi nake na agatuthaitha muno agatwira please ndamuthaitha mutikae ku Walter kana kuguithia ire ni ndathondekire riu ino ya Mutava Musyimi niyo ya thirikari no itu ni private tondu ire yari wa mbere guku kwina umbrella body ciho cithondekaga nio kwina NCCK andu ta EAK umbrella body by the way cikoragwo ci less than 22 nere powerful muno nere ni ndongoragia area ya NCCK ni geragia ni rwaga rimwe na thirikari no kira ituma rigirwe na thirikari ni gukorwo wa mbere thirikari ino President Ruto aingira thirikari ya Uhuru na thirikari ya Kibaki iyo wene Uhuru akiri wa Catholic nio mathanaga State House no president aingira ri okire ikoma mwena wa Pentecostal na nikio rona bara riu ana maturaga State House matihota kuingira riu ithuĩ tuthiaga guthio makuria nikio ru bara igakiritu hamwe riu biro ici cioka ri imwe ni cia kuhinyiriria kanitha tondu tugaga wa mbere mwito call ni kuria hunjia aingi muno mataru imwe yaugaga muhunjia wothe akorwo na degree no ngiakorwo na certificate of good conduct ahunjia ara matuhunjirie ithuĩ tukihonoka ri matiathiĩte cukuru iyo niyo reality na ahunjia ara na matari athomu ri ukora ni ona kanitha cio ithiĩte wega muno ni tumoe haya waingira uhoro wa good conduct ri ni ta kwira Apostle Paul athie kwa CID akagire good conduct ndangeheo tondu ari muragani ona na marua athia Dameski kuraga andu Ngai ugira Moses Mutha athie haria DCI akagire good conduct ndangeheo uguo ahunjia ingiri mari mikora magicemania na mwathani na makihonoka na mena makanitha manene na amwe matithiĩte cukuru riu ungikira iyo ni requirement no agutha andu ariku andu aria no amainukio the na nio kwanja mena mwito nio matuhunjiirie matari athomu na tugitikia Ngai wakora biru ugakora nirekira tu maundu tatu ingigacoka ino riu ya 2024 ugakora ningi ikirite tu maundu tungi haria thiini no menye twari uhoro wa regulation bill ekuite nginya itheramu igakua muhindi igakua the dini ciothe ikoragwo ikuitwo ni nyamu ino ugakora kwina watho wiho wa kuga ndungihunjiria mundu umugarure
okorwo nĩ Muithiramu ũngĩmũhunjĩria ũkũhũrwo fine ya milioni 5 ndũngĩthiĩ atĩ warĩrie mũndũ ũmũcenjie ũrĩa etĩkĩtie. No na maũndũ macio rĩu rĩ wa mbere nĩ mwamba manina kĩ evangelism ũtirĩ rĩu ũhoro wa ku evangelize ũcio nĩ warema rĩu na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũmenye kanitha nĩ thirikari kanitha no ya advice thirikari no thirikari ndĩngĩ advice kanitha tondũ ona atongoria yothe me kanitha-inĩ ona kũhana ũguo rĩ na ithuĩ tũgathiĩ tũgakĩra mĩhaka ithuĩ tũrĩ ahunjia ũgakora maũndũ marĩa tũreka ĩyo nĩ ĩmwe ĩrĩa wagweta ya Shakahora morutani mahĩtanu wa mbere na tũkĩrehaga biru ĩno rĩ tondũ tũrenda kĩndũ gĩtagwo self regulation. Twaga self regulation nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩna umbrella bodies cituĩke okorwo nĩ ta Muithiramu ena SUPKEM okorwo nĩ ũhĩndĩ mena nyamũ yao tugakoragwo ithu umbrella body nĩcio iraheo hinya wa kũregulate kĩ makanitha o mũndũ agakagera kũrĩ ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ tũyaine o kanitha ĩrĩa ĩharĩa ĩriganĩtie na niĩ nawe ĩngĩriganĩtie na ũrĩa nĩ tũĩ kĩrĩa mũndũ ahunjagia nĩ kũrĩ mũndũ ũrendia ihato kũrĩ mũndũ ũrendia mahiga marĩa moragire Goliath nĩ kũrĩ mũndũ nĩ kũrĩ iũndũ cia mĩthemba yothe. Haya thengi reke twambe tũingĩrie nĩ tũgũcokereria na nĩ tũkũrora ndeto na njĩra ndikĩru makĩria mwĩroreri thĩinĩ wa studio tuna Bishop Gasha wa Njiriri kuma kanitha wa Steward Revival Pentecostal Church ndũgathiĩ haraihu amũtita gũkũ kumagwo. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Otoire weri ye kurema guku kwamba wega ne tukurorete turakwenderia eka ngima hua na 300 guku mwingi ukarema na tondu Nairobi migonda ya kurema ni yathirire ukagokoreme watermelon mababae na oiga tofoni 300 tikia ni mugunda eke mwena wena ready title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300 ne hao ne tothie riu tukarega buri ne guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000 Hore Dimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ũgĩkorwo nĩ ũhĩtũkĩte atĩ ndũrathiĩ ta maita matatũ in a week wa kerĩ nĩ ũromĩrwo nĩ kĩoro wa gatatũ nĩ ũrageria gũthiĩ kĩoro rĩu ũkona tarĩ kwĩgũmĩra ũregũmĩra na kĩoro gĩtirauma wa kana rĩmwe nĩ wĩiguaga ta wĩna kĩoro no wathiĩ kĩoro hatirĩ kĩoro macio ndagweta wĩna ta maũndũ merĩ ũguo wĩna chronic constipation. Murega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Good, nĩ twacokereria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno kwa ndagĩka nini tu
Na mwiroreri thini wa studio tuna Bishop Gasha wa Njiriri wa kuma kanitha wa Steward Revival Pentecostal Church na nawe chairman wa ngwatanĩro nene ya makanitha ma kĩmerera itagwo FEICCK. Na ndego ta muna bara na NCCK. Ukiaria uria mekite ri ni ti bara tu nayo ni haria kuri andu mendaga gutuika nio supreme. Taru ingikwira kaundu ithu ni ithu twathurire makanitha ma orona manini ni ithu twathurire president William Ruto. Ithu ni tondu taru ungithie kuria western to ku kwaja ni nyingirite muno na ku ugukora kwina makanitha makiria ma ngiri icio ithano itari registered. Kanitha ngiri ithano itari registered na no ku ukora kwina Jesu to Kenyaga andu ni mendete Ngai muno ku kwina Jesu wa Tongareni no ku ukora kwina Jehova wa Nyonyi na no ukora ona Maria kuratuika no kuri na ku na undu uria ngwenda kuga ni ati kwina ikundi icio iria ciari cia tene umenye NCCK niyo ya kirikuo mbere biu no ro ithuĩ ni tuokire tukihata kanitha ici ciothe ici nini ni ithuĩ twina cio no igwa tani riu ndatongoria iria cia kimerera guku bururi-ini no no raigua ria ciao me kundu hi makihuraga thimo na kuria nja bururi no riu ma ni makanitha maria mambitio ni Takegori kanitha ni ke bishofu kanitha gwire kanitha a church is a gathering of believers andu manyita macokanire me hamwe na wa mbere ni gukire muga ni mainstream no ni kuri Pentecostals no anyita riu ithuĩ turi akiroho ithuĩ turi akiroho riu twi hau na no ukiri na ni ithuĩ ingi ona ongerora thĩinĩ wa statistics thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya evangelical na Pentecostals ithuĩ ni ithuĩ tuihurite thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya uguo ni turi ingi tathomithia atiriri tondu ndioi Pentecostal evangelical niguo oigai tofauti ni ke Pentecostal na evangelical ni imwe ni imwe to ni kanitha wa kiroho Pentecostal ndio kanitha wa ciarirwo hindi ya Pentecostal ria roho mutheru wa ikurukire ndio evangelical ni ko evangelize kanitha no to nginya kuria so Pentecostal door to door ko evangelize kuhunjĩria andu kuhe andu kiugo so Pentecostal opposite yayo niki riu ni ici cia kwena kindu gitagwo church reformation to present a church history to reformation iyo ni theology riu waingira ni gukora kwina riu haria kanitha waumire kanitha hena main na ria hindi ya Martin Luther gutia gukira reformation ndegetha ru Pentecostal cio kacingire riu kanitha ta Anglikani acio ni mbere ni mbere acio ni aku mbere no Catholic niyo yakiri niyo meini niyo ithuothe tumire Catholic tondu no ngirora maundu mamwe maria mareko ni Anglican gukora ni me Catholic riu Pentecostal ni kanitha cia kiroho ninyo mwathura president uyu twi nake muramuona atia so far President Ruto ni athiite wega ni haria njuge na ni njugire o ringi bururi witu wa Kenya thina witu ni wa mbere mwena witu to turaria Gikuyu geretie kurora Gikuyu gitu ngona hingo ciothe ta tukoragwo twi opposition niyo reality tondu ungirora wone hindi ya Moi twari opposition hindi ya Kibaki na Matiba twari opposition ni twathura mundu gwitwo Uhuru President Kibaki arikia kuingira tamu ya keri ni twamuikeirie moko ona hitithirio utuku iyo ni reality President Uhuru aingirari na ni president no wituri tamu agika kuma gutire mundu enda kumuona na ni mwana witu ithuothe gutire mundu enda kumuona turaugaga Marisa afanye nini aende na ni witu na ndagite undu ekite ni arutite wira
tuma hau ri ni tuoka ningi u ni ingira na ithe twamuthura akirikia kuingira na mweri umwe tathirite ri ni twaingira ningi ni twambiriria ningi kumubinga so nikuulize Bishop Gasha Wajiriri, shida ya Wakikuyu ni nini? Wabere Mkikuyu ako na shida gani? Wabere gwe kindu gwamba kwira andu. Yes, please. Kindu gitagwo spirit. Wina spirit ikoragwo bururi na ndona kwina roho wikitio bururi na andu a Ngai mahoe muno. Kwina roho wikitio thiini wa bururi, roho wa rumena ugakora turamenana ota riu ri ria ndirari uhoro wa mundu rafinga kigongona umenye ni ndiratetera mwathani no ni wakora mundu ranuma na ranuma ebita tari thire wake ndinaguo na niyo andimuwe ndui mundu rakuruma piu utire kigo taru ri ni ugukora ni ndetirwo nguita 600 uguo na rure ranuma ri aranuma piu ti mundu we na ndimuwe na ndire thire wake ndorete akaburi gake aranuma niki no he mundu twaririe nake umwe one of the blogger akihurira akijira atiriri Bishop ni we murata wakwa na ni gwendete no ni ndi wira uguo ona ngiari uguo menye ni wira ndi riu andu magaikirio roho tondu handu hothe ni hari spirit ona guku turi ni kuri spirit ya guku o handu hothe ni hari roho waho riu na kuma uti Kenya guikitio roho muru roho wa bita ugakorwo na ndurenda kuona tondu taru ri musimamo waku ri ni ndirauria ki taude na Facebook yakwa na ni yakwa na ni ndiroka yaku yakwa roka kunuma niki na waku ni ndiraingira yani uranuma ta ndina thire waku na ni ona ndunjui na ni ta mundu ri ona ndi muhunji ona ni ndina ki na ndungithurira murata ni ndungithurira murata wakwa ona ni ndi murata wakwa na ndiciragia ta mundu na ndina ciana ona ni ndina ciana na ona ciana ciakwa ri o mundu ena maoni make na ndungigarura woni wa mundu na undu uria ni njitikitie Kamau wa mbere ni ndi ndate kura yakwa muthenya umwe ndiri ora miakera thuranite uikagia hareho yakwa ndiri ora yakwa ko sure bet yakwa ndiri ora kogo tofuate Gasha Wajiriri yake na sure bet ndikuga mufuate no ni ndi ndate kura uyo niguo horore ri wa yakwa ndiri ora waigirira yakwa ndiri ora ora hinde ya githurano ri mugiciria ndari wrong ndayukago haha ona ndayukorago haha no kamera muno to ndaigua tenga komenda to ndaigua raidi yaku uria akire no ni ndagwe ni njoragia ciuria cia andu aya no andu aya ri ona ukiuragia ciuria ni ukuona andu aya ateti aya ri no ari amwe kai tutige kurwa ni undu wa ateti niguo tondu riri mundu gwitwara ira ri ni ohetwo ni Moi acha Eni rira re detain ni ohetwo ni Moi ohetwo ni Kenyatta na akohwo ni Moi no ndeka muthia ni magire na etagwo corporation agitwara kiama gake kia NDP na agituika tinga na agituika general secretary na kinane hamuna kwa kiama gya KANU tuma hau ri ni tuoka ninge hinde ya Kibaki iyo ni hadisi ni iyo etagwo iyo nusu mkate coalition Raila agituika prime minister tuma hau uka Uhuru makige hadisheki na ungirora narrative ire yari ho Uhuru makiingira ri gwatuikaga Raila niwe wa matwara ku higi no andu amacokire maikatia makigeithania umuthi twina ino nayo retwo ndu broad based nao ni mageithania riu ona ndungihota kwerewa no ukorwo na githurano kiu kingi kiu utoi uria wa mwena uyu noyu ukore manyitanite atia manyitana ithuĩ turwaga good riu ri Bishop Gasha Wajiriri he undu wa gicok wa kiuga ai ate ni wokaga guku hindi ya githurano ngakomena ai keteheria David ti kumena ndiriri ngona ndui we aragio ria andu mara uria kuri we ucokagia ciuria kuringana na uria andu na no urakirorwo nae ta mundu mugiri na ni hana tawe ni uria njikaga ni njikagia maitho kuraihu na ungirora wone ithui ta ruriri rwa Gikuyu haria turi thaici haria turi turorete gutindikwo haria tukore riu ona ndemuhunja ndaria ta mundu aria ukore twi 42 against 1 to riu uria twikite ithui tuhanite ndiwe ni ta bara na ni ta uru twina uru muingi muno uru itoine wake na ateti no aria
no arĩ amwe nĩ twĩmenyerere ito ta rĩu woka kanitha ũkora tũtukanĩte twĩna ndũrĩrĩ ciothe tũmauja na kuu tũtikona ũru. Haya, thengio ĩno andũ maugaga ndarĩ wa Azimio no ngũcia nĩ tondũ wa ũrĩa ndakĩũragia ciũria na ciũria ici no andũ manyandĩkagĩra makanjĩra ũrio tindĩko na makiuga ndakĩrĩ wa Azimio na no wega gũkĩrwo ndakĩrĩ wa Azimio na woni waku ti ũru na niĩ no njuge ũndũ ũmwe ndarĩ wa Azimio ndarĩ wa Azimio na ndamĩendete mũno nĩndetĩkĩra ndarĩ wa Azimio na ndendete Azimio mũno na nĩndendaga gũtĩa Uhuru wa Kenyatta mũno tondũ nĩwe warĩ wathani-inĩ na nĩ nyendete Raila by the way nĩ nyona he maũndũ Raila ekaga makangenia niĩ ta Kamau nĩguo na ti mahĩtia gũkenio nĩ mũndũ ũngĩũka gwitũ kanitha every Sunday ndĩmahoyagĩra othe nĩ gũtirĩ mũndũ mbaguaga ndĩmahoyagĩra othe tondũ andũ aya rĩ nĩ atongoria aitũ na nĩo me thĩinĩ wa leadership ũguo tũmahe gĩtĩo othe niĩ ndirĩ ndaria ũhoro wa mũndũ ona ndagĩka icio twaikara haha ndiarĩtie ndeto cia mũndũ hatirĩ mũndũ twarĩtie ũhoro wake tondũ niĩ rĩ othe rĩ niĩ wĩra wakwa nĩ kũmacokereria no nĩ ndĩ woni wakwa ta mũndũ na nĩ ndaigua ngĩfavor rĩu njaria maru no njĩtĩkĩre nĩ ndaigua ngĩfavor Azimio nĩ ndamigua ngoro yakwa nĩ yendete andũ acio Azimio rĩu twĩ kũngĩ bũrũri ũcenjirie rĩu ngorie Bishop rĩ nĩrĩ tondũ rĩu thaici nĩ ndĩ neutral nĩrĩ tũngiuga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ wa mũndũ kĩũmbe ũndũ ũyũ nĩ wa Ngaca ũndũ ũyũ nĩ wa Kamau ũndũ ũyũ nĩ wa Njiriri ũndũ ũyũ nĩ wa Kang'ethe kana ũndũ ũyũ nĩ wa community ũndũ ũyũ nĩ wa Gĩkũyũ tondũ Agĩkũyũ ndamarora rĩ na ndamathikĩrĩria tondũ nĩ thia kũrĩ o rĩ nĩ agayũkanu kwaja nginya kĩmarika ũgakora arĩa anini arĩa akũrũ gatagatĩ-inĩ he ũrĩa mararia nĩrĩ tũngiuga this is a community affair this is a kĩrĩa he kaũndũ karangia meciria-inĩ makwa ka rũrĩrĩ na bũrũri wa mbere nĩ tũtige gũthaka mĩthako ya ateti mũndũ nĩ arona wĩra ũrĩa araruta ta rĩu kwaria mabiũ rĩ ũngĩrora thĩinĩ wa thirikari ĩno nĩ ithuĩ twĩna deputy president twĩna ma CS 8 twĩna ma PS 18 18 or 17 me gwitũ nĩ ithuĩ twĩna gĩtĩ kĩa mũnene wa igoti mũnene wa jeshi mũnene wa borithi no tũtiraiganĩra katũkwendwo atĩa ona ithuĩ arĩa twĩnao rĩ matirute wĩra tũgathiĩ twakĩmoria kĩũria ona othe nginya arĩa nginya barabara rĩ no ithuĩ twĩnao no tũtiraiganĩra no tũrenda gwĩka atĩa no tũraigua kũrũa na kũrumana wa mbere njuge kũrumana njĩre andũ kiugo gĩkĩ na ndienda kwenderia mũndũ guoya no nĩ ngwenda kuga anointing nĩ heanaga favor mũndũ gwĩtwo Saul atũraga caragia Daudi amũrage no mũndũ nĩ athire agĩteng'era akĩra Daudi nĩ ndoraga Saul Daudi atambũrangire nguo ciake akiuga ũkoraga mũndũ mũitĩrĩrie maguta mũndũ gwĩtwo mũthamaki wĩho ena maguta mũthamaki wa bũrũri ũyũ nake mũndũ wothe ona ndungata ya Ngai ena maguta nĩ ũramũikia ciugo kũmũruma ũmenyere ndũgakorwo nĩ rũciaro ũrenda kũrumithia ũrumithie nginya rũciaro rwaku rwa rũciũ na nĩkĩo ndĩrauga mũndũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ ũmũhe gĩtĩo ũcoke wĩke atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũraiganĩra nĩwe rĩ wĩharĩrie na kura yaku hau nĩho geka atĩa ũgaikia kura harĩa ũkwenda hĩndĩ ĩyo yakinya no ũtige kũrũa na mũndũ ũhete contract tondũ contract ya MP MCA tarĩu nĩ kũrĩ marathiũrũrũka gũkũ ũgakora nĩ MCA nĩ MP na MCA na governor rĩ mũrokanĩra na president kwĩna mbia ikĩirio kũu kwĩna mbia cikĩirio cia CDF kana mũmbunge we mũmbunge ndũrutĩre andũ wĩra constituency yaku we nawe governor ndũrute wĩra kũrĩa ũhetwo wĩra we nawe MCA ndũrute wĩra kũrĩa ũhetwo wĩra we nawe president wĩ harĩa igũrũ ndũrute wĩra waku o mũndũ akanjanjwo na wĩra wake
tukirekia ri aiko heno ritakuretie no kiretige wera mwiroreri witu no hari kiugo Bishop Gachagua wauga kuiganira Mugikuyu kwaga kuiganira agiganira atia Mugikuyu hindi ria aranjira ati arathie thibitari agakora kandi ndiraruta wira athie thukuru gutwara mwana wake agakora ni guthukanire Mugikuyu uyu akanjira barabara ciake ni ciatiganeirio Mugikuyu ni arona andu makiuragwo andu makinyitwo migwate Mugikuyu uyu who is your brother and your sister agikiganira ati wa mbere ni ndikuga mundu aiganire tondu ina haki yaku ya gwitia maundu maria urenda gwitia na njuge atiriri ndina makanitha mathiururukite na ndina umbrella body ndongoragia kanitha wakwa uria wi Busia tondu ndina makanitha Busia na nginya na kuwa na Eldoret na kuria kungiri muhunjia waku ehia ri mehia makwa ndakuithio atia kwina mundu hetwo ruhonge rwa health kwina mundu netwo rwa security andu acio ri makuithio mirigo ni njui hindi ya mutongoria etagwo Kibaki ungiathire kuri we agutuma kuri minister wa ruhonge ru no ru ona MCA ahitia kuria no muthamaki o mundu othe ahitia turakuithio ria wina kuria rugongo biu no bia umenye ni ciagairwo taru ni ndonire kururia kiaria wega muno na ndiramunga mukono ndi haria ndi ukaigwa kiuga atiriri kwina abunge aya ma MP magairwo bia nyingi muno cia CDF na rikorwo bia ici no cieherio icokio hamwe ithiteithie free to bia icio bado irauma kuri thirikari mbeca ici cioyo ciingirio kuria iteithie thukuru ciothe nginya primary nginya ki ciothe ituike ki ciothe ituike bure uguo ni uria ingihoya ni tuhoe na mundu mubunge waku ri tondu ni nyona ukimeta ukamoria ciuria o mundu ni athia akinyire mubunge wake wa mbere thirikari ino iho niyo iho we mubunge ri nduthie ukinyire uria witie kuria mbia cietagio uke urutire andu aku ki wira marutire wira tondu ni ciao andu aya marakiruta magoti uti mundu tararuta magoti me uthie urutire andu a wira nigetha githurano gioka no riu ri no aingira wambiriria kubinga ukiuga kwerirwo gatutirekirwo na weri we barabara nduri constituency yaku uratinda na guku kuraihu riu wa mbere ni nguhoera andu aitumagie na thani na ndimere atiriri ihinda riri tuhoe Ngai muno tondu he muini wa rwimbo-ini ri ati ena ruciaro ruogomu ruturiku rutangicungika ni rwaritwo ni rugoka uguo ni urathii uroka ukihingaga ati ni gukagea ruciaro rutangiigua rutangiteithurikana ni ruciaro rurakora mundu akurorete uguo ndari kigwa atangigwita na ndekuigua thina ona akiruma ithe ona akiruma andu akuru ona akiruma nyina na ndegwathika na ndekuigua ruogomu ruturiku rutangicungika ni nguhoya Ngai muno rutigakorwo ni ruciaro ruru rwitu ruogomu ruturiku rutangicungika Ngai atuteithie to twikuo na twina baba na twina athuri ciana citu tuciaririe na ithuĩ ta kanitha tuciaririe tugerie guthondeka ruciaro rwa rucio tutikae kunina ruciaro rwitu o tukionaga mundu okoe na mwana wake nyita mwana waku mugirie guthie ki maandamano wavanjiraga wa muingi ri uria ki uria akarimu wa muingi uria akarimu thengiũ muno na ni njigua kugikiuga maundu ma muingi menda gukuwa na magoto ni oguo wa muingi thengiũ muno Bishop Gachagua na ukage kaingi thengiũ muno ni urachira ndakena wacoka Steward Revival Pentecostal Church getheria andu acio muno ni ngumageithia na urekeje ta muthenya omwe no sade ni njuka ngogoyo uguko kuria ona twa gwitikiria ngogoyo ri we uka kanitha tondu kanitha ri ni andu othe kanitha ni andu othe ya tene na ni ri yako kanitha kwa njia thaa 2 tume thaa 4 ni nguka yakiria hau niho hekuremo no ya tene rucini rwa tene no njuke rucini rwa tene asante sana thegio muno ucio ni Bishop Gachagua kuma Steward Revival Pentecostal Church chairman wa gwataniro nene ya makanitha ma kimerera FEICCK jitoka magwa kangethe titago kumagwo wa githijioka turamate mishie